Ũkunderu wa mũgũnda nĩ ũcũngĩrĩirie mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thĩndĩgua gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu, thukuru ũrĩa kũringana na mwarimũ mũnene Frederick Ng'ethe ũrĩ na arutwo 900 na wakĩtwo mũgũnda ũtakinyĩte ĩka ĩmwe. Cukuru ũyũ wĩ located in a 3/4 of an acre na population tondu nĩ nene mũno ya ciana nĩ twaga gwa gũthakĩra. Atarĩirie atĩ macũngagĩrĩrio nĩ kũhinga bara ya mũingĩ ĩrĩa ĩrĩ nja wa thukuru ũcio na kũmĩtũmĩra ta kĩharo mathaa marĩa arutwo marabatara gũthaka, nacio ciana iria ingĩ cigathakĩra nja wa wabici ya cibũ wa itũra rĩa Thĩndĩgua, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o ya mũingĩ itũra-inĩ rĩu. Hetwo kĩharo nĩ cibũ, hau nĩ tũthiaga no still ka area karĩa tũthakagĩra nĩ kanini, no nĩ tuge ciana citũ nĩ tuge nĩ twagaga gwa gũthakĩra rĩmwe tondu rĩngĩ okorwo nĩ ka area kau ha cibũ obici-inĩ ha cibũ matingĩhota kũiganĩra, ũguo tũbocagwo okorwo nĩ barabara ĩno ha cukuru-inĩ, barabara ĩno ĩkĩrĩire haha ũguo, nĩho rĩmwe tũhingaga ciana igathakĩra ho. Nĩ kumana na thĩna ũyũ mũmbunge wa Kiambu Town Waithaka Machua akinyĩtie makaya ma arutwo na aciari thukuru-inĩ ũyũ mbere ya ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra mbunge ya bũrũri. Could the cabinet secretary confirm that the Ndigwa Primary School, established in 2006, has no room for expansion and lacks crucial facilities such as a playground, and if so, state what steps the ministry is taking to address the issue? Makinya manini tũrakinya thukuru-inĩ wa Kasarini o Kiambu ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ thĩna wa mwaraho na kĩharo kĩaguo gĩkahana itomboya na cioro iria citũmagĩrwo nĩ arutwo kũrera igũrũ. Waki wa nyũmba cia riri hakuhĩ na thukuru ũcio ũkĩorotwo ta kĩmwe gĩa itũmi cia maĩ kwaraha thukuru-inĩ ũyũ. School has suffered from severe flooding and environmental degradation as a result of wastewater discharge from the estate, which has turned the school grounds into a wetland. This situation has exposed both students and teachers to severe health risks. Nĩ thĩna ũrĩa wĩrĩkanĩte kũiga mĩtũrĩre ya ciana thukuru-inĩ ũcio hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Ngiribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiambu Town, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.